Indo kirorerwa nicio iraguciriria maitho maitu twaingira mucii wa Monica Waithira kuma itura-ini ria Baraka mwena wa Nanyuki. Na tondu kwiragwo wira wi moko, Waithira akoretwo akihuthira tauro iria huthiku guthondeka indo itiganite cia gwikira mahua ona kananja ya nyumba. Mucii gwake ni kwatuite kiganda kia wira wake wa guthondeka indo ici cia ugemu wa micii ta nyungu cia mahua, mihuko ya matunda na ingi nyingi. Ni nyendete muno kuona nyumba ciina pieces thaka, koguo ngeciria niki ingika itahanaine na andu aria angi othe. Nyambagia gukorwo ndina idea ya undu uria ndirenda kana kindu kiria ndirenda thiini wa meciria makwa. Thaicio riu ni nguhota kumenya tauro ndirahitaji size igana atia, ngacoka ngoya thimiti na mai ngatukania thiini wa kirai. Waithira akiuga kwina thoko ya indo ici kuma kuri arata nginyagia mikawa-ini ya mwena uyu. Ngathondeka ngenderia arata akwa magetikira na makauga tunyamuru ni tuthaka, ngithie uguo na mbere. Riu ni ndirona ngihota kugura nginya muhuko umwe wa thimiti. No na kuri oguo undu uyu ni umuteithitie gucokia guoko bururi-ini, kuona ni arathomithia atumia ndigwa kothi ino nigetha mahote kwirugamirira muturire-ini. Ihinda riguka Ngai athie na mbere na kuhingura mirango ya indo ici ihete kugurwo, ni tukuhota kugura thimiti nyingi na wira uyu wakwa unenehe biu ndeithie atumia ndigwa thiini wa itura riakwa. Ici ni imwe cia indo iria arikitie guthondeka, kuona we ndaretigira giko, akiuga haha niho uboco wake uri. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Elena Wagacomwo.